wati tutaririe woni waku ndidi kugaragaria gwika mundu ni kuga atia tanu ni ndirona undu igeregeretie gwika cabinet for once ni kifujito finance bill yatumite andu moimire ni cabinet ni fujito no ni heririo ungijuria horo wa cabinet no gwire cabinet ndwari thina witu munene ungirora priorities cia mathina maitu cabinet ndari thina witu ni by priority number 1 was the president himself, number 2 ni aimbunge ira twathuria tondu ririkane ni kuri kuthura mundu nake mundu agathura andu angi twathurire president agithura andu acio arafutire ati nio thina witu koguo thina ni uria wa twathurire agithura andu matari akinyaniru kana ni andu acio matari akinyaniru thina kiri kire twagifati kuyuria tondu ni njui tiriri thina uria turaina guo munene muno no uria andu maratetagira ni kindu gitagwo finance bill yathondekagwo ni cabinet kana yathondekagirwo bunge andu aria mari akuhitukia na aria matwihuragira githuri mari cabinet ministers ka mari a bunge because that is where the problem is now tutikariganirwo no itanoka haunya beguria tiriri thina uria twina guo munene muno haha na mundu ni njui urafatara gucokio irugiro-ini kana atwarwo handu hihi oko ni hari handu hetagwo hatheru athie aririo ni andu kana agekirwo magongona oko he magongona mekagwo makumucenjia ni president na igoguo ni ndwake president aru hwai marakenda kuma leke no ngithie page ni ya William Samoei Ruto president ni ukuna atumite ndumiriri agatumira mundu gwitwo Donald Trump ararugama gitikia president kuria kugwitwo America ndumiriri ya gwika atia ya wendi mwega tawni ararathitwo gutu no riri wajeri witu arahuritwo rithathi ithatu kuguru na andu enje makoretwo makiuragwo guku na ndamatumire ndumiriri ya wendi mwega atumira Trump ndumiriri ati ndu akurathwo gutu likio jenzi maraiga atiri we must change the way we do things, we must change the way we think, we must change the way tureka maundu taruka kegwire for example president ararugamire haha ndareke gwire maheni make kuria mekumutwara ekuona thiru atariona ni aratwirire haha uhoro wa harambe urorwo muno na andu matigoca guthie harambe sande ni igiri atarirwo mbeca iria itigarite kanitha na haha ni agutuma niguo yo ti harambe no tareke jurie no reke ni na kihorwo na tareke jurie ni personally de mundu kiumbere na ne ndiraigua ndina uhoti wa gwika kaundu ri ta kanitha-ini ri kana thukuru-ini ri ndingika utiganu ni riri haria wanirira ndeto icio haria wanirira ndeto icio ungikorwo wi mushirika no wanagirira muhothi witu to ni thoma kure thomaga ni mwanagirwo gatonya ngiri kana we ni uthio kandira kire kati hotha no kire oko ni ukuhothaga riu wanirira ni watu undu ucio siasa okay ni wanyita riu hau ni hothina urokira tareke nguria tiriri ni ronire president muthenya wa iyo athiete na ikuru akaiga baada ya miezi 4 every ward in this country will have an ICT hub no igure jigoguo aigite atia akiambiriria thutha wa mieri iri injiranga etatu wodi ciothe ni gakona ICT hub ikiumeta tu yoke tandatu yoke ki president akerwo no horo wa kwiranira maundu atangihota how much is an ICT hub for example tugiaria gwaka building akana milioni 2 ugura computers ta cia milioni ta 3 na maundu maria mothe na desk na turari horo wa kindu ta milioni 8 10 nugo turiga atiri Kiambu ika tu ina wodi 60 wodi cia Kenya ni ngirina magana mana ma 1450 ni tukuhota gwika uguo na mieri ina times 8 million president aratuhendia niki andu makona maundu mangi me magigi ati ni tuguka tukerwo atiriri ati njuragano iroraganwo mwanake akareho hau diu no gatonya ni ukuririkana mbica ira twatumirwo ya mbere ni DCI yari wa ya mwanake urutaga wira wa IT Forest Road yoyo wakore mundu ria manyita magatuma mbica wrong I mean for heaven's sake, kidu kira tumaru redo maguruke ukinyita atia mundu tare mbica yo mwahura ta kamera yanyu yari na image ingi yari na hau thiini ikinyita mundu ungi actually mwanake ucio ririo atiri ni gitonga giake turona mbica yaku igithiruka gukatu yo akiuga aforce gutoro ni gitonga gwake kwa DCI kuria atiri to ni ndona gugithiruka ati ni njuraganite ati ni munyitite ni katini ni gwerirwo atiri hitiwe ni mundu ungi ni ndethiruka atini ni ndethiruka atini I mean for heaven's sake ndorana ati borithi ikira mundu ikirinjiriria mundu atuike kazini ya mundu uyu
ndio kana na maundu mararakaria andu ati taru for example maiga ati oraganite kuma 2022 mere no nironeka ni mere uragitwo kiumia-ini kimwe ka ciumia-ini igiri kuringana na kiria tugacoka tugaparindirwo maundu mangi biu mundu wothe mugima ni wethirwo arinjikire Niki giturarehagirwo hau marehire njeru Shwari bururi uyu no gurukia mundu wanyita maundu maria marajika bururi uyu andu ni maratetio ni riri thura ciona nagio nigetha gutuike ki ati atumia acio oragaga I mean for heaven's sake gutire ona kindu kina blood stain ona ki there was not a single kindu manyitire nginya banga kina blood stain ucoke uga mundu ikaraga kundu guikaraga andu gutire mundu uraiga ni amwe kana ni aria muona for heaven's sake andu mutia kigu maundu mau nimo marehete mathuguta maundu-ini ma andu kuona andu makinyitwo unyitani wa president agiga ati gutire hingo enge andu makanyitwo kunyitwo na hinya ni turonire mundu akinyitwo migwate haha akioywo video egitigaretwo ithukirie ni makoretwo makinyitwo migwate andu o muthenya nginya mutonya hoya town kunyitwo migwate kugirwo gwaku na andu samonetwo maundu mau nimo meguthii makirakaragia andu nikindu igatiriri tukiuria horo wa end result ya migomo ino niki twambe tuyurie atiriri kana maundu maria mebatie gwikwo ndagika ino ni meke tondu ukiaria horo wa rucio rukahana atia abo menya kana umuthi ni uhijitie mundu kiragura atiriri we must begin with the president himself we mwenyewe abeke atiriri LBA eketa gacagu hingo rathiete mutitu tondu nuko ndikathie mutitu oka ni okire mundu muce acenjetie muno ona miario agikorwo no horeru naki ngwiciria kundu guthia kiria anake ethio kundu agithio no kono erego mara gwetira ku mutitu na andu mangi mutarai athio ki acenjetie neririte tondu aturani wa kanitha ateithio ni atungatiri acio mamuhe uhoro wa ma okay nigetha be yundu ria wonaga kindu gikiyundu agigatuika kieru nigetha andu mambie kugena confidence no tha ici gutire mundu wina trust na thirikari ino haya ndironire o na ikuru iyo Kimani uri andu maragio horo wake uyu wa faida uyu watwira ati mugate arekira magoti ni undu wa diabetes akimugathiriria mbere andu ati uyu niwe chairman wakwa munene wa maundu megie finance naki inirigure president katonye mama tatu turmachu gani kumuri andu akimwonera akiuga ati maguta ni marongereirwo ciringi 7 cia fuel levy na ni undu wa maguta kuongererwo ciringi 7 ni mekugwa no wega ukeyuragia atiriri ati ni marongereirwo igotire road levy no bei ni gucoka thi ujire kindu kiongererwo ni kugwa kigwaga I mean for heaven's sake umenye atiriri akenya ni oria watwiritetia kigwe tamaka utigo gwe yugithagia ni matia kigu gituigwe gikama na twi hau gikama we utwire maandamano maya ni spontaneous kana hena guoko guku kurerwo kugeni tondu ni kurerwo guo kwanjiriria na statement ya mheshimiwa Mutonya egie thogora wa maguta ungiraguire na ciringi 8 mheshimiwa Ikonya mheshimiwa Ikonya thogora wa maguta ungiraguire na ciringi 8 korwo tutinongerera fuel levy koguo no wega mundu understand hau ati ni tondu wa ciringi 7 irongereirwo iroka from 18 to 25 nikio raguire na ciringi 1 koguo ni ngiraguire makiria moguo njoke njuge atiriri mururungano uria urathie na mbere bururi-ini kana maundu maria marathie na mbere bururi-ini ri ni kumana na undu ukoretwo ugikura ngoro-ini cia Kenya no matingihota kwiyumiria moke mauge uria maraigua koguo ni kindu githiini wa mutumia ni kindu githiini wa muthuri na kindu githiini wa ciana ciao no ru ciana ici kona atiriri aya ni mamenyerire guikara na mathina mao ithuireke twarie makiumira bara tondu ni maumirire bara ri wa mbere ni gwakirirwo ni andu mena iPhone na marakiingira thiini wa mikawa itagwo KFC na ni mararehwo ni Uber no tucoke turirikane atiriri gatonye acio nio matumire acio riu ni andu aria maimite high end no na wandu a icagi iria tugacie tauni-ini ri no kuri Gen Z niguo turiganeirwo kwa ihinda riri na Gen Z ino riu niyo rithe mutiaturire twanjiririe wira iria ndikoragwo no ndu ungi ikoragwo yetereire kwirwo ni tuthie na tondu ni wamira yumire riu niyo yumirite riu ti iPhone mefara na tunyite ha wega no Gen Z no ti iPhone
ti ya KFC ino ni yerwo ni gwika ou ni guthie koguo undu uria wiho na thirikari na niguo kwenda kuga muthenya wa umuthi ni kwiyuria atiriri ni strategy iriku tugucenjia ya kurua na maandamano kana ya kunina maandamano. How do we handle these demos? Aria mari ciana muratungana nacio no gĩkiga kuinira ici ni igukuringana ihigo na wi muborithi na ni urona maracuhirira ngari ya borithi gukua na gutura muoyo to them is not an issue. So how many are you going to kill? Noguo niguo mahana riu thirikari irokire handu haha oriri mutongoria wa bururi hana ka ato calm down na cabinet akaru ageka maundu kuringana uria rero na ni uraiguire kinya na Ikuru akiuga ni agucokia kazi mutaani onoko ni akiugite ni wira wa wana ni wira wa giko no ni agugicokia no undu uria wiho ni atiriri ni tuona kindu gitagwo miri wi mujenzi ri niki wekwo ni gufuirwo hena gitumi gia kumira Tuesday tondu wa miri oneka no wanyita wacoka oriri miri yakioneka ri watwira no wanyita asirio kira mundu wothe mujenzi kono waroraga mitandao yothe ri thiori ciao ciari atiriri umwe akoraga 42 wacoka waturehera indo icio mbica itiratwarana koguo maruru mau ukongerera tondu ni uramahenia tondu nie hakwa kiumbere ndarora maundu macio ri mundu ucio araumirire ira arauga nie uringano na ndatindikitwo nderirwo njugi ogu na niguo ndaugire ungiuga ati atiguo areritwo thiini wa borithi riu cira niguo gutwira kana uyu ni serial killer kana ti serial killer na onawe no watuthomera muthenya wa umuthi ati gutie kuramenyekana ni waku kwao muci na ni ura turadire na ruhonge rwa DCI tukadire na ruhonge rwa intelligence ya bururi ucoke unjire ati mujenzi ndegukorwo na marakara ndenda gukwira muthenya wa umuthi thina uria twina guo munene ni atiriri urathi oriri warikia ukuhana kawaiguo uria jenzi irauga ukaumira kaundu kangi gakumahura safi makiria kibiriti igakirimbura mwaki kuririmbura mwaki nie korwo ni njurio ri uhoro uria wiho ni twambe twiyurie ta borithi ni atia tugwika tofauti tondu kwi undu warutaga wira hindi ya Moi kwi strategy ya rutire wira hindi ya Kibaki na ikiruta wira hindi ya Uhuru no kimera giki ni different because we are not dealing with goons. You are dealing with a mix up of goon na andu angi me genuine no mwaki uria urakio thiini wa social media ri ni mukari gukira oguo borithi marona kana gukira oguo thirikari irona koguo ni tactics megucenjia mecirie ni atia weru tungikabiliana na maundu maya na njuge thina witu ndurari ma minister toguo Ikonya auga thina witu ni ciiraniro cia o muthenya andu aya makona atiriri onoko tithwi twa muthurire ri ni muhenirie aciari aitu muno na aciari aitu kuringana na uria kuhana ri mana korwo na mathina maingi ona kwana korwo kwirigirirwo atiriri ni gugukorwo na revolution kiroka no gugakorwo atiriri andu metagwo atetiri ni mari njira cia guka na kiundu maka hijack kimera kiu na maka benefit na ni uronete he marokite ma benefit na tutika ni meuki benefit thiini wa cabinet no ni kurokite kiundu ati mwafomu thirikari ya national unity mathina maya ni mathira tigai kuharakisha gufomu thirikari ya national unity tondu mwahota guconorwo ni aria mefara. Haya katuthie kwa Mheshimiwa Mutonya na o tugikaga uguo bengi ya Stanbic nirateithĩrĩria ene biashara gukorwo magikuria biashara ciao mena mutaratara witagwo wa asset financing. Asset financing ni macini cia wira kana hi ngari ya wira na haha ũraneo nginyagia gĩkĩro kĩa 90% harĩ ngari njerũ ũkarĩha na mĩeri 48 nginyagia mĩeri 72 na 0% processing fees maundu maria wira gwati agaruta mbeca cigana ona nigetha ngombo yaku tumihitukie ngatwike ati maundu macio gutiri oho kwina logbook financing wina logbook ni uri ngari ni urabatara mbeca we no gire mbeca gwa bengi ya Stanbic nigetha ugike maundu maku ma biashara na nginyagia haha no ne nginyagia ciringi milioni 30 kana 70% ya thogora wa ngari yaku na haha ukaheo mĩeri 36 ya kuriha uguo ni kuga no heo miaka 3 niguka nigetha gutariria maundu mai gemegie bengi ya Stanbic no ria mareka nigetha makũriire na makumenyerere we muhuri wa biashara no niguka na ndeto makiria gatuthi kwi Mheshimiwa Mutonya woni waku wigie ndeto ici cio tutanathi hau Gatonya ri
uhoro wa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ he mũndũ ũtũraga chairman wa Editors Guild na nĩ arakĩritaĩte etagwo Gacaria Macharia wa Gaitho atũraga andĩkaga ngathĩti kũrĩa kwa Nation onake nĩ akuo na gĩcĩra kĩa abduction nĩ akuo kana nĩ anyitwo kĩroko kĩa ũmũthĩ style ĩno ndona video nĩ video haha aya katobe tuigue hau ganyi gatonye te imagine aimana mũriũ ona nĩ mũrũmĩrĩre nĩ Subaru orĩra borithi ya Karen thĩinĩ anyitirwo borithi haja mũrango-inĩ wa borithi hau nĩ warũgamia ngari yake nĩguo aya moka mamũruta ngari-inĩ yake borithi nja mena pulling clothes eni ũnjĩre nĩ tũgũcoka tũthiĩ kũ ona ũrĩa aingĩrio na iteke na mũno nĩ ũrĩa uma ndereba wa ngari ĩyo na angĩ plain clothes na Nigeria nĩ iteke kari mũno ngari-inĩ ĩyo no ũkorwo tũrĩ kũnyitĩrwo nginya borithi nja because ideally ũkĩũrĩra borithi wathiĩ gwetha ũteithio and he is a retired journalist atĩ nĩ mwanake nĩ mũthuri ũngiuga nĩ mũkũrũ wĩna gĩtĩo gĩake no njugire atĩrĩrĩ o ũguo mũndũ ũgũtwo Kamaiga tũtigũtiga kwaria ma tũgũthiĩ na mbere na kwaria ma na kuo ũrĩa kũhana okorwo nĩ kũragwo kana kũnyitwo kĩũria nĩ kĩmwe mũkũraga igana na mũkũnyita igana okay Mũtonya thengio Gatonye ũhoro ũyũ wa demonstrations ici twagĩrĩirwo nĩ kwamba kwĩyũria kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ umĩte kũ maũndũ maya manjirie o rĩrĩa anake na airĩtu na Akenya othe amarika mothe manjirie gũkaĩra ambunge yao makĩmoria tafadhali tigai gũtwambatĩria ngarama ya mũtũrĩre rĩngĩ tigai gũtwambatĩria magoti maya rĩngĩ andũ makĩaria hĩndĩ ya finance bill ya 2023-2024 twarĩ haha Gatonye tukiuga makĩria ma Akenya 95% arĩa matwarĩte maoni mao thĩinĩ wa finance bill ĩyo ĩngĩ tiga rĩu ĩno ĩra withdrawirwo ĩyo ĩngĩ makiuga nyamũ ĩno ĩna goro mũru mũno onjoria nĩ manjĩtie gũthiĩ twarĩ o gũkũ Gatonye tukiuga president wa Tanzania President Suluhu akiuga atiri ona ndaramenya agwĩka atĩ na investors tondũ nĩ marora bũrũri wa jirani na maroka gwake rĩu nginya nĩ arigĩtwo akũmatwara kũ na akũmaroria kũ tondũ othe marenda kũrĩra thĩinĩ wa bũrũri wake mathi makaigithie kuo hĩndĩ ĩyo Gatonye noguo twaragia ngaririkana mũndũ ũgwĩtwo Ikonya akĩrĩrwo thĩinĩ wa bunge nĩ leader of majority atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ikonya arĩ MC arĩ mũhati tene atanatuĩke MC ndangĩkorwo akĩmenya maũndũ ma finance bill Gatonye rĩu noho mĩario ya kwĩrwo atĩ gũkũ arahũka mũtirĩ athomu koguo mũtingĩhota gũtaũkwo nĩ finance bill ũhoro ũyũ ti ũhoro wanjia oro rĩmwe nĩ ũhoro wanjirie kuma kahinda andũ magĩkaĩra bunge mena impunity magithi makĩhĩtũkia watho ũcio na watho ũcio kĩrũma na gũgĩtuĩka ũguo nĩguo kũrĩ twaikaranga rĩu ningĩ finance bill ĩno ĩngĩ thengia ya KRA gũkorwo nginya ndĩnakinyanĩria target ĩrĩa marongoreirie gũkorwo magĩkinyanĩria matĩire na over 450 billion macokire makĩona finance bill ĩno rĩu ĩrokire kũregwo mongerere atĩ marenda kũrogota igũrũ wa ici 450 matanahota kũrogota ingĩ bilioni 300 na niho Akenya makinyĩra makiuga no enough is enough na wambunge handũ ha gũthikĩrĩria na kũhe Akenya gũtũ mathiaga makamera atĩ ona no tũkahĩtũkia mwĩke ũrĩa mũkwenda gwĩka ona mwenda gũkua mũgakua mwenda mwaria ũhoro wa mĩgate mũkerwo ona nĩ diabetes mũragirĩrĩrio mwaria ũhoro wa ngari mũkerwo na no mũcitige mũciĩ mwaria atĩ thogora wa maguta nĩ mongererekeire mũno mũkerwo no mũthiĩ na matatũ live within your means hau niho Gatonye hakinyire handũ matukoya maya maraingĩha anake aya na airĩtu aya marauga enough is enough rĩu nĩ tũkumĩra bara nĩ tũkũrũrũngana makĩanjia na occupied towns occupy parliament in fact ndagĩka ya mũico ũhoro ũyũ warũgamirio hĩndĩ ĩrĩa wathiaga ku occupy state house na andũ aya kũringana na ũrĩa wonire tondũ nĩ ta thenema ũmũthĩ ndĩroragĩra mbica icio ngona na hĩndĩ ĩrĩa twĩroragĩra thenema cia Shaka Zulu na hĩndĩ ĩrĩa twĩroragĩra thenema cia andũ makĩrathana ndirĩ ndona andũ mena determination mena matukoya mena marakara to ũrĩa ndonire anake acio hĩndĩ ĩrĩa maingĩraga thĩinĩ wa bunge ya gĩbũrũri makĩonaga amwe nĩ kũrathwo mararathwo no handũ ha gũcoka na thutha mathiaga na mbere na gũkinyũkia mbere nginya magĩtigĩrĩra nĩ makinya bunge ĩyo na nĩ makinyia ndũmĩrĩri yao no na kũhana ũguo Gatonye ambunge aitũ nĩ matũthikĩrĩirie marokire mũthenya ũyũ ũngĩ
thutha wa kuhitukia finance bill muthenya ucio makiroka bunge makihitukia watho wa kuga jeshi irekererio jeshi ya bururi iria yagirwo ni gutugitira kumana na haro cia kumana nja irekererio ithie kangethanire na anake na airetu maumirite bara manyitite federa na guoko kumwe manyitite gacuba ka mai na mehakite Colgate maitho ni tondu wa ndogo ya tear gas acio nio marekagiririo jeshi ya bururi uyu unjire gatonye ni kingituma andu mutindikite mukamatindika magakinya kona-ini uguo mucoke muke radio-ini muke television-ini muke magatheti muge ati andu acio ni kurihwo mararihwo nigetha maumire matukuya maria makoretwo magicokaniriria na marakara ma Kenya miaka iyo iri matarathikagiririo niyo itukinyitie handu haha at what cost andu aria othe makuite gatonye ni urona andu aria makuite andu aria magurarite abductions utuko na muthenya ni urona nginya umuthi uyu hindiria turaiga ati president arugamite na akauga gutigukorwo na abductions gutigukorwo na necessary arrest gutigukorwo na njuragano gutigukorwo na andu kunyitwo migwate kia hinya maundu macio mothe marekika nginya president aheanite kiugo giake nginya thegia cabinet gukorwo dissolve na thina witu ti cabinet gatonye hatiri mundu urari na thina na Salim Mvurya ati ni orato ma finance bill yongerereke kana mundu urari na thina na minister na uyu wa blue economy kana Rebecca Miano acio tio thina witu ndurari na andu urari na abunge aitu kwaga guthikiriria na nikio irakinyire handu nginya marona angikurinyu abunge ni mwarega guthikiriria mundu uri wikagira kirore ni president koguo tugutwara urugari wothe kuri president na hau niho marakinyite makauga tuguthie nginya na nikio wonire nginya president agwithia finance bill ino no na magwithia finance bill gatonyere macokire mageka atia CS Murkomen akihitha kaundu gaka ga fuel levy tukirutwo kuma ciringi 18 igitoro nginya ciringi 25 na gakigazitwo na gagikirwo haria hindire turaria uhoro wa gutindikwo yani ni muturire nginya ukeyuria atiriri kai andu aya maikaraga bururi uriku hindi iria muranege na fiu ati muturire na thogora wa muturire ni wongererekeire ri niguo nao marathi na mbere na kumuthingiriria na kuohana ti ati hindi iria ru wongerera maguta gutire kindu kingi guku thi kingi gwa thogora tondu muturire witu wothe na economy ya bururi uyu witu ikoragwo solely determined na thogora ucio wa maguta na koguo haya maundu maria mothe matukoretwo riu makiuga ri ati matigwika ri ndiraiguire ru president auga ni agucokia kazi mtaani ni uraiguire ni gucoka ndiu kana ni wiki ino igeraugire ni magukorwo magicoka ndira tuthikwe wakiri after kweheria maundu macio mothe after kweheria subsidies ya mutu after kweheria subsidies ya maguta makiragwo tafadhali tiga ikweheria nyamu ici twambe tuthondeke economy itu macieheririe makiuga economy ni gikwiiga okay thaisi nikio twi mathina-ini macio anake aniretu kogo marakara ma uraiga we ni spontaneous ti marakara ma kurugamirwo ni mundu ungimathikiriria nginya anake anairetu aria marathi nginya kwina NGO cirake fund maundu no maya ni matukuya mebangite makiria ma miaka iri marakinya muico ni to ria damu cirakinyite muico cikaiyura na cigatuthuka tondu riu hatiri ndingihota gu contain kindu kingi ungimathikiriria makiaria television-ini na radio-ini aria marahota gukorwo magithie ku marauga atiriri ivyo tuthomete hindi ya Kibaki ri twathomithagio tuhu tukaria cukuru na tukahota gukorwo tugithoma high school na tugathie nginya university umuthi uyu ri riria nginya turarihio na riria nginya capitation ino uraigwa nginya ona mbeca ici citirakinya ri turariha cukuru na nginya icio twariaga cukuru ri tutireka atia tutiraciona makoria atiriri kai murenda ithuothe tutuike illiterate tutuike tutiri athomu nigetha muhote gutuikarira na nigetha muhote gutukomera haya tugutithia nini tuthiko wakiri nda guka na kiuria giki tondu riu twiga maandamano maya ni magithiri ugo mahana ni megukihiriria ni meguthuka korwo muthi wi mutari wa president ungimwira eke atia abonyitiriro hau niho guka ni atia president agika tondu cabinet ni avujite andu matirakena andu matire maraiganira munene wa borithi ni athiite andu matire maraiganira ni aroiga nginya ni agwika mogaruruku mangiona finance bill ni akeheririe andu matire maraiganira agikorwo agikatia nigetha ni kiundu kiriku agika toguo mwashimo ikonya kuga ati president athi handu ethambie gwithambia ti uhoro tondu cieko iria agika nicio ngucia ni guramin cieko iria agika nicio ni ati agika gukihorere na andu mambie kuona riu ni twaigwa kaheke kondu haya tweheretie ro akulizaini tweheretie ro akulizaini ati ungiagika option iria agikorwo nacio neza izatsu na ndagika 37
Mathaa ukimenyithio ni bengi ya Stanbic. Riu no hote kwamukira mbeca cia wira na ihenya thiini wa akaunti yaku ya Stanbic kugerera till to bank na lipa na M-Pesa. Oho, nirikana ati transactions cia Stanbic ni real time, safer na cheaper. Na ni toho hari ahuthiri ya M-Pesa. Ohoro makiria andika kiugo unlock utume kuri 2208. Aya, tucokererie thiini wa baratha na o ringi uririkane ni ubati gukorwo kioya itacokia ria ku update your token meter. Kaundu gako rarikanio ni kambuni ya thitima, kambuni ya Kenya Power. Ni ukwamukira message ina codes igiri na wamukira message iyo ukioya ikinya ria ku update meter yaku ni thuthi na bena kugura tokens. Haya, wakiri Thengi muno bwana Gatonye. Hari ndumiriri ikamama orakwaniriire igie kunyitwo kwa my former senior Macharia ya Gaithoga. Macharia ya Gaithoga ari munene wakwa riria ndari uhoro-ini wa media. He's a very senior journalist, mundu ikaine muno. No ndirona mitambo-ini makiuga kwina official statement ya release on DCI roga it was a mistaken identity. Meko daga idhoge Ni mamuri mamonyita meko daga idhoge goshi. I think he's called Francis. There's a gentleman called Francis. ni miaka ese Gaidon modo maybe could be headed. so mugeka te mistaken identity munyite mundu wa miaka 70 mukira mundu no modigari mukira mundu wa miaka 30 modigari ro ne gaidon na the worst thing on ani uria mamunyita na nigo tutita tukiuga atiri taru uria gikama I mean mheshimiwa Imutonya aranyititwo ri it was ukanyitwo na njira ri drama etari na kurieri ugacoka wale igoti ni mogage ni to thiko ingi 30 twetke investigation very stupid ni sorry ni ndo ko thia situation oreke tucoke haria tugucokete no you my mistaken identity ugo nigo borithi citu cirutaga wira na itekeru mamuhura ni megukumucokeria humiliation ya mwana tondu ni makimuhura iteke it's horrible mundu uria uma in charge wa Costa kiu ni agiriru ni gukorwo akinyitwo mundu uria matumite kunyitwo mundu matumire ni agiriru ni gukorwo akiurio na you know do whatever you can in this plane you know ni ararehe mathina ma twina mo jenzira turauga twina yo ni andu mamenyerete kuona mandu maiko in a perfection way maundu magiko na mufangiriri mufango iho macoke tukona thirikari yao ni wereka maundu matai na mufango ri hao ni ho thina urokira. Francis ni akimenya ni arethwo ni arethwo ethe jacket ithatu tena ikoragwo na mweci na ikonya kana jacket ithatu ahiria ndito no reke tuge atembo na atonye kiria kiria kujurite. That is one of the answers. No muhaka president abiria gwiciria atiriri over and above cabinet ri ministers todo ministers timuno tiaitu aci ministers ni yake over and above cabinet ri andu aria ndina o thirikari-ini no ni andu a muthemba uriku taro thigari ta ici cirathie cikanyita mundu ona mistaken identity cikathie muthigari arathage akaratha journalist na kimenyaga these are people who are at work. No muhaka president kana ekwambiriria kuma na iguru oke athambitie kuma na aikurukite na the ore kana ekwambiriria bottom up. The issue is thirikari yake first. Thirikari yake against the rest of the public. Na acoke amenya atiriri kaundu kamwe agire no gukwa kibomu riu tha ici ni guthondeka IBC amithondeke na maharakisha uhoro wa guthondeka IBC ndironi of course watho ni uthiete na mbere. IBC set up nigetha riri muingi witu wa Kenya wambiririe gwiciria uria gwikana MPs yao riu go president agokorwo ehereirie thina account default ya account warana kuria mashinani urugari umweherere pase akorwo akiutwarira kuria andu aria angi no ni hari issue ya ku audit thirikari yake muno niagirwo ni ku audit andu othe aria mari thirikari yake tondu taru matukoya maria na andu aingi muno ni kurora atiri ukona mundu ena corruption cases ni dito muno na ni hikarire giti ukona mundu no muhaka hakorwo na deliberate efforts cia president cia ku audit kiria yake tutirakiuga thirikari yake tutirauga ni eko resign but ultimately ona issue ya gwiciria atiriri kungithie guthuka muno ri ni atia thirikari na ongikanayo tondu riri muingi ungituika wina matuko ya maruru gukira uria we uramatongoria ri na hari mundu rogire ona miaka ino iroka itatu gutiri undu bururi tugwika matugukorwo o haria turi nginya kahinda-ini gaka kowe president no makakorwo giciria atiriri
nio kwenda nginyona gukorwo gicirio horo wa guthie githurano giki kiroka. That is my own opinion. Ni opinion ni ngibingo muno ni andu aria mamusapotaga. No twanakona president maugite atirire kei ndekie miaka iria ndigitie ino etatu, I will not even run for the next election. Mugithure mundu uria mugwika atia mukomukena maundu magire nduko thini wa president ogikorwo eno horo wa meciria ma muingi tataro muthi angira andu ati ndikaroga ma 2027 ogena andu maumia matiga kumira bara makihinga makirikania no horo andama maandamano makiuga atiri akatumahe miaka itatu akahau hage ni akanengerana tothe mundu ria tugakorwo tugitha no riu president uria twinake odeni ni atwirite ni ararugama 2027 turi hau thirikari ya muungano ndingihoreria maundu tondu gaka ni idea kamwe ni atwirite enda guthoreka thirikari ya muungano nio ikurehe thiu thina uria utari wakorwo wi thina. Let me tell you, Gen Z no iri hori na niko hau niho matutira magitwira tutiiciragia uria meciragia rimu ino tukana Gen Z ukishia ni tukana Gen Z umwe rimu ino twina Gen Z matwiraga tuticiiragia uria meciragia maratwira atiriri uguo mureka kuhura thirikari iraka itondo thirikari itaroka hanini kahurwo kiraka maundu maria matũrĩte mathukitie bururi uyu piu tondu kwanza mumihuraga iraka na andu aria o enye mena iraka kana nginya ona kiraka kiria mwahura gikararuka na mukahetha kingi na mukahura. That kind of patching up ya thirikari yo ni maratwira atiriri we don't want that. That set up the Taruga Coniro Alutire cabinet, and you drag support one of the ministers you are hoeta Murkomen, my friend in the Yura Kyoria Lutin and Drogo for President Yagihoto. No, no opinion. And nobody have to go in a new bed. Let us okay. On my point, a point Yakoa. And I get a Diego President hino hakinya ndogi atiri andu aria mandugamirire ngirwa na ngirwa ya gite giki ni hari andu aria marugamire nani na gutiro ndu ingiko ngimekia othe nja ya bathi njethe andu angiru. But that is my opinion. No ngugaga atiriri uria Gen Z marageria kuga ni atiriri, give us new people, give us people andu aria tukuhota kumarora kuma iguru nginya thi tumenye ni andu a muthemba uriku. President yaga gwika uguo hari thirikari yothe atuike tino cabinet thirikari yothe kuma kianjiriria nginya thi gutiri handu akorwo aya ketuthi hanini ni gukari we mheshimiwa Ikonya mwigariko wa kameme kayuka mwingi iharo-ini jita ala musahla no jitikiriye kunyitio geni kwa moyo mkunjufu gomethire gutariki mathako narua gitagu super sub Washington Gatkimundo aka Yuaka Sungula mutengeri guthi wa guku bururi-ini Nyarariti Hellen Obiri ena kanya kega riu ga kuhota ngoga ya thabu mahenya-ini ma Olympics kuria bururi-ini wa Faraja maria makauhirwo biringi kiumia giukite. Nyarariti Hellen Obiri yenyeria marathon ria kwambatirira ngongo gutwikania weru na guikurukirira na kwambatirira nirikoretwo riri mweri akereria rimwitikirite o wega na ritari ni kuronekana ta Paris 2024 Olympic Games Obiri tarwo kainuka na thahabu ya marathon. Undu uria wa bata uratuma Hellen Obiri onekane ta angihota ihenya riri ni kiratu kiria aguriirwo ni aria mamurugamirire gia gutengera. Kiratu kiria kirerikana ati Olympic Games nikio kiratu kimwe kirikoragwo ikihuthirwo ni atengeri aria athii na kambuni nene ng'u iria nicio itanga cia atengeri ta Usain Bolt, Maurice Green, mutengeri ta Johanna Blake, Yasafa Powell, Tyson Gay na Gay. Kiratu giki gitumaga mutengeri aigue tatari na kiratu agitengera nigikoragwo no huthu na teknology no menyo wa githondeka. Nyarariti Hellen Obiri iria yanahota ihenya rĩa mita 5,000 rĩa Olympics maita meri wakoya silver thĩinĩ wa ihenya rĩu nĩigĩte kĩrĩa tarĩkia guoko na ngono na kabineti kana ithandũkũ-inĩ rĩake no thahabu ya Olympic ũndũ ũrĩa rita rĩrĩ kũrĩa Paris France agacomoka nayo kwarekana kure na ngiruge mwe kwemwe nginya kũrĩa Rũraya ngĩtĩkĩria narua ngũmenyithĩre mwigarĩko ũrathiĩ na mbere na kwĩgarĩkwo kũrĩa ngũkũmũrĩkĩra ciĩgiĩ thũgũrĩ wa athaki thoko ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũthogora andũ angĩ makagũra na angĩ makendia. Kĩrabu gĩa kuma kũrĩa Spain marimuti Real Madrid Los Blancos nĩ kũrerĩkana atĩ rĩu nĩ marenda megutha magũthiti Trent Alexander-Arnold ĩrĩa thakagĩra kĩrabu kĩa Liverpool na gũtuĩka nĩ merĩtwo atĩ ngũthi ĩno no marĩhire £60 million yani ciringi bilioni 1.2.
ndeto ngiro igante kirabu kia Manchester United the Red Devils nao nĩ maigĩte rĩu matigũtindanĩra na Gareth Southgate thutha wa Erik ten Hag kuonekana manager ũtongĩkorwo agĩtigana na Red Devils no rĩu nĩ kũrerĩkana wega maramũrĩka kocha wa tene wa kirabu kia Chelsea Thomas Tuchel ũrĩa kũrerĩkana nĩwe candidate kana kĩratũ kĩega kĩrĩa kĩngĩiganĩra Manchester United nĩkĩo kirabu kia Arsenal nĩ gĩthiĩte na mbere na gweterera kana Emile Smith Rowe mũthaki wa mwaka wa mĩaka 23 thutha wa kũreka kũmenderia Fulham nĩ kũreka irabu nyingĩ ta Crystal Palace angĩ no marenda ngũthiĩ no ti Smith Rowe jitaita ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko gĩtagwo Super Sub Washington Gathikimundo aka wa Kasungula yita kameme kayo ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Aya, olegi, vegi ya Stanbic Bank nĩ vegi rakoroboya we mũhũri wa biacara na nĩ ndakorwo ndatarĩria ndakwĩra maũndũ maingĩ marĩa ũrateithĩrĩrio namo wĩ mũhũri wa biacara kũrĩa gwa bengi ya Stanbic Bank mũno makĩria mena mũtaratara wĩtagwo wa asset financing mũtaratara-inĩ ũyũ we nĩ ũranengererio mbeca gĩkĩro kĩa 90% nĩgetha ũgũre ngari kana macini ya wĩra na maũndũ maya nĩ magũgũteithĩrĩria nĩgetha biacara yaku ĩkorwo ĩkĩhanda na kũrũgama no hote gũkorwo ũkĩamũkĩra nginyagia short term financing ĩno nĩ ngombo ĩrĩa na gatagatĩ ka mĩeri 3 na mĩeri 36 oho bengi ya Stanbic nĩ ĩragũteithĩrĩria we mwana biacara maũndũ-inĩ megiĩ working capital mbeca cia kũrutithia wĩra maũndũ macio mothe no ũkorwo ũkĩmamũkĩra no tarĩrio wega ũgĩandĩka SMS wandĩke kiugo unlock message ũtũme kũrĩ 22208 mheshimiwa Ikonya ngũrĩtio kĩũria kĩu no we ngwĩciria nĩ gũtũhete ajeo president agĩkatia korwo we advisor wake thirikari ya National Unity nĩ maũndũ ĩngĩthũkia mũno tũkwarĩtie off session okay thirikari ya National Unity nĩ kĩangũrĩ ũndũ ũmwe anjĩgeria ekĩre Raila na andũ ake thirikari-inĩ niĩ woni wakwa nĩ atĩ mathũgũta marĩa mena andũ nĩ kuongerereka mangĩongerereka na gĩcunjĩ kĩnene mũno makĩria na nĩ njĩra gũtara president njĩmũra atĩrĩrĩ angĩenda gwĩteithũra ndagĩka ĩno tondũ niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũraiga kĩndũ kĩa mbere nĩ wega tondũ twathuranire president etĩkĩre eke ũrĩa gũbatiĩ na arĩkie term yake okorwo nĩ tũkũmweheria tũmweherie tũtigakorwo tũgĩkosana nĩ ũndũ wa gũtuĩkia thirikari toguo akire kuga haha ngeciria atĩrĩrĩ angĩenda kwamba kũnyihanyihia ũrugarĩ harĩa arĩ tondũ harĩa arĩ nĩ hahiũ mũno agũndũ kwamba ku expedite kĩndũ gĩtagwo bunge ĩthondeke IBC na ruo twara kũngĩhotekeka gũthondeka IBC gũgwĩka atĩa gũthondeka IBC nĩ gũkũhotithia a Kenya handũ ha gũtwara mathũgũta mao mothe he president ewe wikaĩ mahote kũdio na maũndũ marĩa mangĩ ta ma kũruta andũ arĩa matekwenda for example tarũ ndĩronire Meru mathiĩte assembly ya Meru kuga MCAs a Meru nĩ mathire mũno na nĩ makorokire mũno na magatura magagagia governor nĩ ũndũ wa maũndũ matarĩ kuo tarũ ndona thaa ici atĩ nĩ mararehe ũmũthĩ mũico nĩ Jacob impeach wanyita andũ a Meru mena mathũgũta ĩyo nĩ ya gatatũ ũguo nĩ kuga atĩa korwo andũ a Meru nĩ moĩ kwĩna ABC MC acio matura mamagiaga ona matingĩeterera mahota gwĩka atĩa kwĩrutĩra o wenyewe koguo nĩ eherie mwaki harĩa ũrĩ awĩikũrũkie thĩ atigire ABC nĩ yathondekwo nĩgetha mũndũ nyumu arakario nĩ MP wanyu wa Gĩkũyũ tindikana kũ mũgathiĩ mũkaĩka atĩa mũkambia kũmweheria andũ arĩa angĩ otaguo rĩu koguo mwaki nĩ ũkwamba wehere harĩa arĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ he should be very careful ndagetĩkĩre kũigua mataro ma mũndũ ta wakiri haha makũmwĩra acokie Murkomen tondũ gĩthĩna kĩrĩa gũtoka tũngane nakĩo tondũ ririkana thĩna ũmwe andũ marĩ naguo nĩ gũtahĩkĩrwo o magũrũ-inĩ mao nĩ mũndũ ũramere na thaa andũ nĩ makoretwo magĩkuũtia ũhoro ũcio rĩu koguo kũgeria kuga atĩ mũndũ ta Murkomen nĩ wacoke thirikari-inĩ ĩyo nĩ we nĩ kũhagĩra ũrahagĩra mwana ũrĩa ũngĩ nĩ wanyita wakiri ndarĩ ona wake kuma kĩambĩrĩria no ende ahũrwo biũ nĩ kũmũhũrithia biũ arenda kũragithia mwana ũrĩa ngeciria atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa president abatiĩ gwĩka nĩ gwĩtĩkĩra mama mabiũ gũthikĩrĩria na athikĩrĩrie biũ atekũ consume nĩ pride na atekũ consume nĩ andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie maramũtara kũmwĩra atĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ na nĩ ngwenda kũmenithia ndagĩka ĩrĩ ĩno tũraria nawe ciugo cirarĩtio nĩ mũndũ ta Mũtahi Ngũnyi rĩu arĩa maronete ciugo arandĩkĩte atĩ generation ĩno nĩ mbara ĩtarĩ yatũngana nayo nĩ kũiguĩra igua ĩna nyota wa gũtamũrwo na mbara
kwenda bara nikio kira ati manururikite ni gukorwo mareretwo na njira itoi thina na bara ni kuga ati kugu ni mabati akoria president kani arona ari wega matungio bara otikorwo cio ni watari aku president ni ukugera thina munene muno tondu ndurionaga mbica iria ya mathuguta mandu urikoragwo ni andu kaheo ndeto itakonainie na maundu mau ogokerwo atiriri riu ndenda gukwira horo andu aria mathirukeirie president asa ona tureciria ithuĩ ni Russia uyo ngiaga kira okakwira atiriri ona turaiguire ni riri ni Illuminati ngima kama kwira atiriri ni Mount Kenya billionaires marafandi maundu maya aria ngima kama kwira atiriri ona ni Ford irafandi maundu ma Ford iria okite mudina yaku kuria we kuria US ne koretwo gifandi maundu maingi muno actually maigire uhoro wa maundu ma megie digital is one of the biggest pillars ya America tumagira Kenya guteithia Kenya guku ndi ukwirwo maundu maingi no mani atiriri tathikiriria andu na mathuguta mao for example undu ungi Gen Z marabirie kuga ni kindu gitagwo parastatal heads tujijira parastatals ire twina cio andu aria me parastatals icio mathurirwo na njira iriku mathurirwo aije tutirokire turakora andu aije muno mathuritwo ni Uhuru ithe matirokire maratigithio mawira o rimwe kuratuika ati parastatal head ngania ni eherio ni twekira ngania ni tweheria ngania nigetha riri kuriwa andu aria ma contribute ge siasa ona andu ao ogoku bururi niguo twina andu mahetwo iturwa thiini wa thirikari no kaigwo mundu ena ari anyina na ari anyina me thirikari ne age nominated MCAs age mena ite nyingi muno thirikari ne no mathuguta mundu mumekete ati na reke ngwire undu mundu rajerie undu from a very credible source andu areje president akorete na kenda kumahe iturwa thiini wa cabinet yake mundu arasuggestirwo ni kuheo giturwa thiini wa cabinet ugathio ukiuga mbu andu aria mareciria horo wa rucio rwao ni mo ihinda riria rio rubio gukorwo wi thirikari ni hingo eno tondu ni ugutokoyanirio handu hari kurenda marega aya na kumenya atiriri ona bunge tu igathii guguthurima wega muthurimi rio guthurimwo ni raia ni Gen Z mitambo-ini ino gutire ndeto cia gwite kuheanwo nginya we tukumenya nginya kirwarire hwai ene eke tobe tutithie hanini ni tuguka nigetha tuthie na mbere na turorete kurikiriria ino ni mitambo ya Kameme FM twi thiini wa Baratha TV cia guku bururi-ini ona nja wa bururi thinema na mithako yothe ya Premier League imwe kwa imwe na Showmax wirorere kiria giothe ungienda ihinda o riothe o kuria guothe ungikorwo wina Showmax kwina riua kana mbura wigwatire Showmax thimu-ini yaku ya tablet kana smart TV ukihuthira ciringi 300 tu o mweri. Kwigwatira Showmax urafatara ku download app ya Showmax umuthi thimu-ini yaku ya guoko winyitire Showmax wiyonere Africa wiyandikithie thiini wa showmax.com. twi thiini wa Baratha ni kurikiriria turarikiriria ngwendaga kuigua woni waku mheshimiwa wika na ihe woni ni tugatonya ni kuri mucii wa gicagi kana kuria matura-ini maitu makoragwo mohete ngui tondu ni njuru muno no hwai-ini ciohorwo ri itikugagira kwao nicio cigiaga neighbors na kuria nguku riu neighbors ni makoragwo maciihitiire haria cikanyitirwo no kuragwo ikoragwo nacio he ngui ingi itura cikoragwo ni ciuikaine ona ngithii baratia iyo ni ang'ani iyo ndikoragwo na thina ona niwe thiaga iruga na ndihuragwo no anyita riu ngui ndiramina atiriri hari andu marekagiririo na mararekererio kuma kuria mucii munene magoka magakora ni metereirwo ni undu wa mitugo yao wanyita amwe matikoragwo na thina ngwenda gukuhe example tariu thina uri urari munene ri ni kuria bunge andu acio marari ku baretanagio nao na ndagitari William Ruto ni abunge aria meritwo ni president uria megwika kiroko giki kio muthi ri thina uria munene twagia naguo ri macaria gaitho ni anyitwo yuma mistaken identity ni ameka uhoro ucio maretanio ruhonge rwa borithi ruretanio nao ndenda gukwira atiriri mathina mamwe ena muri
nĩ ũrĩa andũ arĩa ehokeire maũndũ mareka maũndũ na ũrĩa mararĩria andũ. Koguo korwo no acenjia mere atĩrĩrĩ, can you tone down, let me take over. Oko kwĩna ũndũ mũrenda gũtacũkia, reke twaranĩrie mũtanatacũkia ikinya. Tondũ ndarora video ndona mũthigari ũrĩa uma ndereba wa probox iyo ya ĩkuoyaga Macharia wa Gaitho aima na iteke iraihu mũno, aima mũraihu mũno, na nĩwe wa mũtindĩka nĩguo ndigutua iteke rĩu nĩ tarĩa Gatonye, nĩwe watindĩka Macharia wega na iteke, ndana mũtindĩka atĩ ũũ ta njĩra atĩrĩrĩ, korwo ahutio iteke rĩa mbaru rĩ iyo muthi uyu uthie thibitarĩ rĩ, ona we mistaken identity, ũguo nĩ gũkwĩra atĩa ndũngĩakunĩka mbaru tondũ ndũngĩakunĩka mbaru nĩ wanyita. Ndĩrenda gũkiuga atĩrĩrĩ, gĩko kĩu kĩo kĩenyewe rĩ nĩ kĩongerera marakara, koguo ũrĩa andũ aku mareka rĩ matasaro. Ketũigue Mũtonya na ndagĩka ĩmwe tu tondũ mathaa nĩ mathira. Ona statement yakwa nĩ hũthũ mũno kũrĩ president, dissolve the house leadership, atongoria acio othe ambunge meherie itĩ-inĩ. Ũndũ ũrĩa makoretwo magĩka kuma hĩndĩ ĩrĩa wamaheire itĩ icio nĩ kũhũthĩra iturwa icio ciao kũnyarira andũ. Warora ongorwo nĩ Kimani wa Ichung'wa nĩ wonete maũndũ marĩa ekĩte ta majority leader, amenithĩtie thirikari ĩno Mount Kenya kũrĩ mũikari wothe wa gĩcigo gĩkĩ. Ongorwo nĩ andũ ta Osoro chief whip atũrĩte na haro kũrĩa ateng'eragia Simbarati ũtukũ na mũthenya Gĩthii ndigwĩciria ona president no ahote gũthiĩ kũ address andũ akũu. Nĩ marakara marĩa menamo nĩ tondũ wa andũ arĩa hete iturwa icio, arĩa hete iturwa ta chairman wa finance Kuria Kimani. Nĩ ũrona actually rĩu hau nĩho thĩna witũ. In fact nginya hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mũcemanio ũyũ wa X ũrĩa president okire, nĩ ndaiguire akĩhoera Kimani wa Ichung'wa na Kimani Kuria mũhera hau coke hwainĩ ũcio no maratũmana andũ mathiĩ makanyitwo. Koguo andũ aya nĩo makinyĩtie president haha na the faster akũmarekereria the better it will be for him, tondũ andũ matirĩ na in fact Gatonye thĩna witũ mũnene ona ndũrarĩ kwĩ ma-CS ona ndio aradissolve cabinet nĩkĩ mbere ya dissolve house leadership nĩ ete PG eheria andũ aya othe iturwa-inĩ. Nĩ ũkuona gĩkeno kĩrĩa gĩgũkorwo na Akenya na andũ maĩtĩkĩre rĩu kwambia rĩu kũmũthikĩrĩria mone now you are taking the right steps, na angĩka ũguo nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa njega. Raila aroigaga mbunge bunjo. In fact that is also an option. Ingĩbunjwo korwo no ihote gũbunjĩka tiga gũtarĩ na IEBC na gũtarĩ na maũndũ macio mothe rĩ no ĩtuĩke ya gũbunjwo. No in fact issue ya abunge oto gwĩcia nĩ Mheshimiwa Ikonya wa gweta nĩ tũka deal nao o mũndũ na mũmbunge ona gĩcigo kĩao kũringana na watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo hau wa recall. Ũmũthĩ ũyũ kũngĩkwo referendum Gatonye na nĩyo ngwenda kũrĩkĩrĩria nayo ya ũrĩa maradilire na issue ya mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũyũ ũranyitirwo gwĩtwo Collins ũrio gatagatĩ ka tũrie mũbaratha na Mũkenya gatagatĩ ka Collins na rũhonge rwa thigari na DCI na thirikari rĩ ũngĩhoka kana ũngĩtĩkia na statement yake, kana nĩ ũretĩkia thirikari atĩ nĩ ranyitire mũndũ ũrĩa ũroragire andũ 42, kana nĩ ũretĩkia Collins atĩ nĩ gũthingĩrĩrio arathingĩrĩirio gwĩtĩkĩra thitango icio nĩ harĩa araigĩtwo na harĩa arahihinyĩtwo. Ndĩrakwĩra ũngĩmaka mũno nĩ maumĩrĩra tondũ Akenya matirĩ na confidence na thirikari ĩrĩa matongoria thaa ici na president no mũhaka etĩkĩre ku bite the bullet. Ĩyo nĩ baratha tũgũkinyia hau mwagĩithio nĩ kamwatĩki amũni wa Batia na Macharia wa Gaitho nĩ acokio nĩ ngari ĩrĩa kũmũkuĩte mũthigari ũcio amũcokia oborithi mamũcokio ũrĩa mamũnyitĩra Karen police station mũthigari ũcio mũringire gĩteke nawe wamũtwara nĩ ũrugarĩ no nĩguo tũroiga ona imĩcekererĩte ũgũthwo iteke ndũngĩakunĩka rũbaru ndũngĩakunĩka rũbaru atĩ tondũ nĩ mistaken identity mũranyita andũ ũguo nĩ mekwaria na mwana wa Gaitho ariganĩrwo nĩ mekũdelete na nĩ wageithio Gatonye nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Mũnga wa kũrĩa mwena wa Ndeia yahonire nĩ arahonire na ndĩraigua nake acarĩtio mũno nake nĩ araigagwo mahoya-inĩ tondũ ndaramenya onake makũmũgĩra na kana nĩ maramenya mũndũ warutirwo cuma mũtigake mũgũthe nĩ arutirwo cuma rĩu mũngĩmuna kũgũrũ ĩyo yuma baratha tindia thayũ.